Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Chidundu kaunti-inĩ ya Kilifi, Erungata augĩte gĩcigo kĩa Lamu nokĩo kĩhotete gũkinyanĩria gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa mĩtitũ gĩkĩringithanio na icigo ingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, komishina ũyũ aumagarĩtio nĩ mwandĩki mũkaru ndagĩtarĩ Nancy Karigithu na mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ kuma gĩcũa-inĩ Andrew Soi hamwe na angĩ. Katika pwani yetu Lamu ndio pekee ambayo ina miti ya kutosha, na hiyo ni mikoko Lamu. Lakini ukifika Tana River, ukija Kilifi, balaa. Ukienda Mombasa haina miti kabisa. Kwale afadhali afadhali, Taita Taveta balaa. Kama uko na miaka 55 kama mimi, jaribu iwezekanavyo uweze kupanda miti 55 na ikiwezekana hata upandie watoto wako, kwa maana tutakapofanya hivyo tutaweza kufikia lile agizo ambalo linatakikana. Atongoria aya mahinyĩrĩirie kũmenyererwo kwa mĩtitũ makiuga ĩrĩ na ũguni mũnene harĩ ũkũria na ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Nimesikia Bwana Soi anasema siku hizi hawakamati watu, lakini ningeomba washike wale wa kuchoma makaa. Hiyo usiwachie, watatuharibia miti yetu, ama sio? Wale wa kuchoma makaa wanatuharibia misitu yetu. Sasa unaona kama hapa tumefagia kila kitu na imeishia huko Kilifi. Kuna mtu anauza makaa saa hizi. Director General wa ruhonge rwa Kenya Maritime Robert Njue augĩte rũhonge rũrũ nĩ rũigithĩtie makĩria ma ciringi mirioni 1.6 cia kũgũra mĩũngũrwa ya mĩtĩ mũthemba wa mangrove kuma kũrĩ ikundi cia atumia a mwena wa Chidundu ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmahe mweke wa kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ oro hamwe na kũmateithia kuona ũboco wao. Kama shirika la KMA tumenunua miti ya kupanda eneo hili 40,000 na kila mti tulikuwa tunanunua 40 shillings. Mwena-inĩ wake, Soi ongereire atĩ makĩria ma mĩũngũrwa 40,000 cia mĩtĩ ya mangrove nĩ ĩtanyĩtwo kũhandwo thĩinĩ wa ĩka 25, akiuga mĩhang'o ĩno nĩ ĩkũgacĩrithio o ũrĩa anyiti itemi marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria na kũnyitanĩra na honge itiganĩte cia gĩthirikari na cia andũ kĩũmbe iria ciĩrutanĩirie kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ĩno. Wakati tulipoanza tulikuwa tunasikia kwamba nurseries za mangroves ziko na shida sana, haziko nyingi za kuweza kusupport hii exercise, lakini kusikia kwamba hapa wamama wamejitokeza na wameweka hiyo nursery na kisha with the support of Kenya Maritime Authority nao wanaingiza shilingi kwa mfuko, si ni jambo nzuri? Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Peter Mwangi.